nĩ ũrĩa andũ aitũ a bũrũri makoragwo mahana sometimes, especially agĩkũyũ aitũ na arĩa twĩtaga even the keyboard warriors. Yes. Na nĩ ngũriga nĩ kaũndũ tũtũrĩte twarĩtia harĩa tũkinyithĩtie magũrũ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Usidanganywe na mtu. Na president kuga atĩ muthenya wa ira kanitha nĩ koretwo ĩkĩamũkĩra mbeca cia ũicire. In fact handũ tũrarĩ by the way na andũ very senior by the way a kanitha ũrĩa niĩ thomaga and they agreed. Yes. They agreed by the way. Tiga intervention by the way ya higher powers rĩ. Ona thaa ici no mangĩramũkĩra. Mbeca kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mbeca ona we ũramenya nĩ questionable. You get the point. Yes. Mbeca ona ũramenya nĩ questionable. Na nĩ twĩ bũrũri ũgũiyĩtwo from right, left and center. We know that. Yes. Na gĩtumĩro gĩa gũthereria mbeca ici gĩkoretwo gĩ makanitha. That's what has been happening. Yes. Na tũtiraiga atĩ nĩ mũndũ ũmwe tu ũkoragwo akĩheana mbeca ici. Ni watu wengi sana wamekuwa akifanya hivi. Ona magavana na arĩa angĩ atongoria arĩa twĩ nao mũndũ akuua mbeca cia mũingĩ rĩ agatwara kũ kanitha-inĩ na igatuĩka nĩ ciamũkĩrwo. Nĩkĩo niĩ ũiguaga ngiuga haha atĩrĩrĩ rekei tũhunjie injiri ya Kristo na tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ tũrĩ akristiano rĩ Kristo nĩgetha ambĩrĩrie his kingdom endaga atĩa? What was the purpose? Tondũ mũtangĩũria ũguo rĩ mũgũtũra tũteng'eranagia na maũndũ marĩa matarĩ ho. Ta rĩu rĩ ndĩrona andũ makiuga yanga president aratakire kanitha where na ithuĩ tũratuga maũndũ maya tuga atĩrĩrĩ kanitha kũiyũrĩte rĩu mĩkora na niĩ I have no apologies. Niĩ ngiuga ũguo ndikona apologies no ngĩnjũria nguonie mũkora ũmwe rĩ I'll show you. Nwanyita I'll show you. Nwanyita kanitha ihũrĩte rĩu mĩkora reke iko ũrĩa kĩrĩ gĩtwa gĩciko tuge atĩrĩrĩ na tũtiraria ũhoro wa mbeca cia mũteti ũmwe tondũ that's where it is iharongoreirie atĩ ũguo nĩgetha atĩ gũtuĩke atĩ gũtinerwo ũrĩa kwagĩrĩire na arĩa maragia ndeto ici by the way na arĩa ũngĩthikĩrĩria rĩ ũthikĩrĩrie na makane andũ athomu biũ andũ athomu biũ na andũ twĩraga atĩrĩ ũũ nĩguo kũrĩ na nĩ maũndũ ma maitho no tondũ waheirwo gĩtĩ ũgĩtwo moderator ũkĩheo gĩtĩ ũgĩtwo ciamani ũkĩheo gĩtĩ kũu ũgĩtwo ngakĩ. You get the point. Every other time kanitha yatuĩka nĩ yahutio rĩ we wĩra waku ũkoragwo wa kwambũrũrũka handũ ha wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ ĩrapointwo nĩkĩ ĩrorotwo nĩkĩ because nĩ ĩregenyũkĩte nĩ yumĩte thĩinĩ wa reri iritoka. By the way kanitha nĩ yaumire thĩinĩ wa reri na ngwĩraga kwanja yateire hũra o rĩrĩa yambĩrĩirie kũruithia nĩguo nwanyita rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ kata tarĩu thata ici rĩ niĩ ndĩrathiũrũka na gũkũ ngona atĩ kwĩna irua rĩa ihĩ nĩ makanitha by the way nwanyita Sunday mũndũ ũrĩa wanagĩrĩra kĩndũ kĩa mbere akĩrũgama nĩkoragwo rĩ irua na tũrarĩhia 6,000. It's a very lucrative business. Now on top of that ajira ngũragia atĩrĩrĩ nĩ twaka kĩndũ gĩtagwo tarĩu thaa ici rĩ if you go to missionary hospitals as you are speaking they are very expensive. They are very expensive. Nwanyita na oko nĩ makanitha macio kana mathukuru coka gwĩ thukuru we mwakĩte thukuru cigana nyingĩ take as we are speaking mingi sana na mwana waku rĩ ndararĩhio raithi na wewe ũrutĩte wĩra mũnene mũno wa gwĩkĩra mahiga macio kũu nwanyita no kanitha ndĩrĩ na tha nawe ĩkiuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ twakire na ndĩkorona mũkĩrĩa ĩcetagwo dividend cia mũico wa mwaka gũtirĩ kanitha ndĩrĩ dividend gũtirĩ kanitha hĩndĩ ĩrĩa arakire rumu rumu ngwĩraga atĩrĩrĩ ta rĩu and I'm sorry to say this diocese ya Murang'a rĩ nwanyita diocese ya Murang'a yongire Kiambu nwanyita ĩkĩgũra mũgũnda magĩaka rumu na makĩiga baa nwanyita mũkawa rĩu ta njĩra atĩ ĩyo nĩ diocese ya Murang'a ya kanitha na magĩthiũrũka makanitha mothe gũtũra tũnyuage kũu. This is serious by the way. Serious. Serious. Kanitha wanyu naguo gĩikũrũka Mombatha ũgĩaka rumu ũgĩcoka ũkiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ akanaingĩre kũu atarĩ na kĩ na certificate ya kĩhiko we andũ othe tondũ rĩu matũra ta rĩu ũgĩikũrũka Mombatha ũkuaga kĩrĩa gũtirĩ ndakua certificate ya gwĩka atĩa ndagĩthiĩ nayo ya gwĩka atĩa na ithuĩ nĩ tũrĩ twakoma kũu. We slept there and nothing was asked of us. You see rĩu maya nĩmo maũndũ marĩa njugaga atĩrĩrĩ rekei mbere ya even before we criticize twambe tuyũrie atĩrĩrĩ wendo wa Kristo rĩ harĩ kanitha na kingdom yake rĩ warĩ ũrĩkũ? Nwanyita was it for the church to be a business enterprise kana yarĩ ya kũhunjia na kũnyitithania andũ kũrĩrĩra nginya atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai? Ngwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa James yugaga wega mũno ũndini ũrĩa mwega the best religion nwanyita no ũcio tu wa kũroraga ciana cia ndigwa kana atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai
na gwithemaga na maundu maria mothe matuikaga imeni thiini wa mundu maria maguthukagia wewe witakata maya mangi ngwiraga ni for show wanyita koguo ni gutire mundu ungenjira atiriri ati kwira andu aya ni mamukagira mbeca ona we uramenya conscience yaku cia ungumania ni kwira atiriri mundu uyu mbeca ici ri ti theru inakwambia ti mbeca ti guthukuma thukumite ni handu aratumia cia ndigwa aracioya arakurehera we mwe kanitha no riu gutire hingo let me tell you one thing gutire hingo tungi sanitize nwanyita maundu maria mena giko gutire we cannot do that na let me tell you one thing kanitha ni kwenda icokere kanitha ni kwenda icokere na kanitha tukaha twigatikata ni thiete na njira tondu ti othe it's not all ti othe no ni ira gwatiri self regulate nwanyita self regulate turari na muhunjia haha nwanyita urekiraga nyamu yetagwo permanganate kanitha ndiaririe it kept quiet na guko nja ni twanegenaga ati undu ucio urekika ti undu mwega media ikinegena it was us we made those noise nwanyita turari o handu kiwa kanitha ni ready higa ria ngoriathu ndetiguo na kihato na maguta ndetiguo all these candles na nonsense na wanana maundu makwiyethera besari they are there when the church some to get some of the sex sects ya kanitha ri ira exploit akiria the clergy nwanyita ira exploit ashirika ri kanitha yenyewe ikoragwo ikirite no ni rauga atiri let us self regulate tondu wari nio magukwira na atiri otogo maraugira mauga atiriri na ndakenia especially kanitha wa ICK na kanitha wa gathoreki mararugama maraiga atiriri gutire kindu gitagwo kuhura siasa haria pulpit we start from there tucoke tuge atiriri gutire kwamukira mbeca turamenya na conscience itu ni ratwira atene cia ungumania nwanyita you get the point tondu hau niho turi ambiriria no riu mutugo wana guku njari wa irabu-ini ri urendu maikaraga na huhi na ndui ri woirwo gicwarwo nigiku kanitha-ini tugicoka tugitua kanitha biashara nwanyita tugitua kanitha biashara tugicoka tugitua macindano nwanyita koguo you can do anything because kiria we urorete ni kindu gitagwo bia no woe anything ona mbeca cia muragani na nduramenya wega biu your neighbor aroragirwo na aroragwo ni kata you know that na ni ndathi hau kanitha-ini ngahurwo ngero ni ndurenda ugatuika mugeni wa gitio o mbeca icio no ukwamukira you tell me riu ri reke ngwire kanitha wamukirite nginya mbeca ciumite moko-ini mae tumetaga ki oragani niguo nwanyita oragani na ari angi mbeca ciina nginya thakame you are getting me kwa maundu maya mamwe ni tutige kumoyora uguo no tie guthikiriria inegene riu ri na kuu wachana iyo kelele ndigaguteithia na ndigukuhitha let me tell you one thing it does not matter uguturwo defendaga kanitha waku nginya ri no kanitha ndugakorwo kwa Ngai uguo wita uko kanitha nywetagwo gathoreki ndukawona kwa Ngai uko kanitha wanywetagwo ICK tigetwo na maritwa mandu wa ICK ugetwo wika ta we nwanyita we rwirira kindu gitagwo uiguithani waku na Ngai rwirira uiguithani waku na Ngai is as simple as that anything else by the way na ndidagikwira haha gakwira atiriri Ngai ti mugeni nwanyita Ngai ti mugeni Ngai we ugiciarwo ri Ngai ni akuwi otorio e Jeremiah niguo nwanyita ucio ruti mundu mugeni wakuwi you are getting riu ri koguo tutige gutua maundu mangi tari maundu ati special maundu tui ma maitho maundu turona ati riu ati no ugi ati president ni nduraga njugaga o na ndiwe nige ndi itoragio ni mbiaka yakwa yothe ni nduraga njugaga iga kanitha-ini gwatonyire mikora instead taru no ngirora nginya na project ira ipatikagwo ni kanitha ri they are not cia guteithia muingi pase nwanyita ti cia guteithia muingi pase taru njira atiri ni mwagura mbathi na mbathi iguragwo ni acirika makagura mbathi niguo nwanyita kana mugaka horo no ndi ukoraga atiriri we nduri na percentage Hauna percentage no igiakwa ni ukoragwo twiriirwo ari gutwira mugituagirwo na nyumba kaigwa nyumba yatwirwo ngiri thate kana ngirigana hari mwaka umwe teno ngia muko murutite ngirigana rimwe cia project iyo cia gwaka project iyo no gwakinya ni hindi ya ukonika ni thibitari mwaka gwakinya ni hindi ya guthondekwo uthiaga uri hagatando ria consultation ona reke ngwire taru kurethagwo itanda cia ICU ona mwiko ni mwathondekire gutire ni ukwira ugitire ho gutire tena special needs kana special gutire special titono wake ndugitiri
to special tono wakite thukuru yanyu ira mwakite cia mwana waku ari agota ciana iri ona etagwo athiaga interview na ni angithiagwo ndangioywo na igane riaku yes ni no ndire momorenie muthuri no ne jakete ciga no ni no ndire momorenie ni ndaragire gwakwa kaga mawira ma muthemba ucio ni ndungire momorenie jareke tuthie tugateithia thini otoguo Biblia irauga na ekaiga atiriri wega ta wega irauga wega atiriri ati tuteithie nginya ciana icio cia ngoriai na we wimenyerere na imeni mangi mothe ri maundu turona na maitho ri maundu uramenya ri maundu ona toke kana ki ni maundu wina uira wa mori then tunabishania ni yes mageka shopping complex no kaigwa duka gutire duka te mbeca we acha ati ungituika ati nikuheo duka na ni we ni wendaga duka metagia nginya good viru yes na we mucirika ni wa mwakete shopping complex iyo wangite die ndaregire maundu macio ona ndio ona ndathie na uku ni ndaregire gukoma njomba ciao ndaregire ona irabu ciao ndingejua ni guthomerwo o sande ritwa rä kå gathomagwo harä a mbere atä we wä na thirä wa ä tagwo kä development mathome nä ngåmera atä rä thomai manyumba maya tå raka kristo kaguthä kä rä tå gathiä nakä na ndä kä ona ndangwä ria atä rä rä wambagä rä ria gwaka we gä kä a gä kä kä haha rä gä kä kä rakwo nä kanitha wanyita nakio gä kä ngä rä nä gä aku we ukambä rä ria gwaka ukarä kia mbere ya kanitha ĩtarĩ yarä ka na kanitha ĩrakwo nä andå 100 kanitha ĩrakwo nä andå 400 ukaigua atä rä rä ndä rä yarä ka no we gwaku må ciĩ waku wa milioni 20 rä ũgaga no karä kia wanyita why wanyita nä ndakwä ra atä rä niä njå ä as we speaking kanitha nä etigä rire ä guoya rä u na on top of that ä gä coka to guoya tu ä gä tuä ka biacara maũndũ macio merĩ hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire thĩinĩ wa church hau noho na no kä raigua mũndũ nä ekũgamba nä ekwaria nä ekuga atä kanitha nä ĩraingĩrĩrwo atä ciathire ciakuo because ũma wario the truth be told the truth be told tuonete andũ aitũ magĩtuĩka exploited nĩ kanitha kĩrĩa andũ arĩa kanitha-inĩ exploited by the church nanyita the truth be told reke ngwĩre kata let me tell you one thing ngũkwĩra kiugo kĩmwe ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wĩ hau mũrabi ũcio rĩ nĩ mũndũ agaitĩrĩrio maguta nĩ Ngai wanyita kana akeitĩrĩria niĩ nĩnjugaga ũguo kwĩna aingĩ meitĩrĩirie kanitha tarĩ mũthenya ta ici tarĩ ona niĩ ngwĩraga ona niĩ hakĩrĩ handũ hanginyaga ngaigua ta itekũroka gũkũ ngahingũra gakwa na ndĩramenya cirika merĩ ndĩrĩ available andũ nĩ megũka ndambĩria na andũ a nduthi niĩ gakwa nĩ njũĩrie no goko gatingaga gũkũ no no aigua nĩ niĩ mwĩitĩrĩria wa maguta ona ndirĩ na nginya calling ĩyo andũ aingĩ ona calling matirĩ they don't have it nĩ wĩra mũndũ tuaga nĩ wĩra athiĩ akahingũra ũngĩthiĩ kũhingũra kĩrabu ona ũngĩonaga nyingĩ ikoragwo na mũndũ na mũtumia wake makoragwo na mbica magekĩra bana hau na makamĩhe rĩtwa na ithe ndiangwĩria nyina mũndũ ũyũ wĩra ũrĩa ndutaga rĩu koguo no tũngĩthiĩ kanitha-inĩ no amenya no nginya ndĩmwĩkĩre no nginya ũmwĩkĩre hau ũguo no ũrĩkoragwo arĩ Bishop Man Simon and Pastor Jane nyina mũtumia wa mũtungatĩri mũtumia wa bicobu atĩrĩrĩ noko kanitha yanarũgama na nĩ ngwĩraga niĩ nyendete rĩmwe njikarĩte ũguo ngerora TV-inĩ ndini iria ikoragwo irĩ kuo atĩ makarũgama magacokania ona kana mainstream kanĩa makauga atĩ nĩ marakũmithia maũndũ macio marekĩka tũtigũthiũ atĩ ũguo tiguo kanitha ĩgũtwarithio na tũgĩe na watho wa kũregulate maũndũ macio tondũ tũkĩhunjagia Kristo ũmwe akĩrĩ Ngai ũmwe ndakwĩrire atĩrĩrĩ ona he mũndũ augire wega mũno augire atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ Saudi Arabia ũthiĩ Saudi Arabia wanĩrĩre uge Muhammad Muhammad wanĩrĩre uge atĩrĩrĩ Muhammad arĩ mũici ndũngĩrara nĩ ũkũragwo hau ũkũhũrwo mbaro harĩa ũtarĩ wona gũkũ no ũngĩthire ũngiuga Kristo arĩ mũkora gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria nĩ kanitha gake getĩkĩtie ũguo no nĩ ũrauga wĩ pastor tondũ wa rĩrĩ nĩ twagĩire na kĩndũ gĩtagwo tolerance tolerance ya atĩrĩrĩ atĩ reke eke ũrĩa ekwenda Ngai nĩ ageka atĩa na kandirũ nake wanyita reke eke koguo na tũtingĩrũngana
tutingirungana koguo we ugika uru ri ndingikũrũnga tondu Ngai ni ageka atia ni akarihiria ni akandirwo nawe wanyita it's all about that we are supposed to be a brother's keeper oko ni kanitha-ini tuona andu ni marerereka njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire ũcio magacokio raini-inĩ tondu tikuga ati mucukani ndari kũu mucukani ye kũu in fact mundu ũngĩ araugirie na nĩ arangenirie mũno araugirie atiriri manifestation ya Ngai ri thĩinĩ wa kingdom yake ri ahuthagira men and women wanyita ahuthagira men and women nake Saitani ni amenyire ũguo akimenya tondu Ngai ahuthagira men and women thĩinĩ akimanifest thĩinĩ wa kingdom yake nake akimenya ekurehe maundu maria matutihagia na marehagira men and women na tikuga ati kanitha ni isolated isolated by the way kuria mundu wi ku kanitha-ini na nioe ni biashara nioe anajua vizuri sana anamenya ni kuhingura ati muthenya wa Sunday makirikia hwaini arenda kumenya kuya stoko coirwo cigana ni ciokire cigana na expenses ciuma iguru guo ni kiumuthi na mukanu wakoragwo na M-Pesa line ndio ya tiro itagwo tiro no mukanu wakoragwo nayo no ni kuri mundu gwitagwo treasure ku kanitha-ini mundu witagwo treasure ongi ni kuri na system tuthie maundu macio by the way tuthie kuhuhania tuhu tuthie kuhuhania tuhu na no kono kuhoteke o mundu wothe by the way mundu wothe etikire gukorwo accountable tondu na mahinda maria mateno na hĩndĩ ya Paul wahunjagia ri Paul by the way in his mission ataragiria wega muno this is what we did with whatever you gave us wanyita no rigu kuona mundu enda kurio kiuria ni amukire gucokia ngaguthia atia thimbo ciambe ihuranirwo na ni tuwi thimbo ciambe ihuranirwo gutuike o niguo guguikara kiu gikuneanwo gigucoka kina ai maundu mangi by the way mbere ya ungita gutuhe maundu maku na guku ri aborunge maku abai tumbe turunge kanitha tumirunge inyoroke tweherie unafiki uria wi kanitha-ini tuondoe hiyo yote tondu most of the vices by the na ngwiraga atiriri andu taruo nani ungi ngora no igwa ati ona ndiranyititwo kwa mundu ri ndwi njitagwo Simon nditigwo njitagwo mubatithie koguo nikuga atia nikuwe mubatithie na ndi mukristiano na nikuga ndiguaga uria njiragwo atiriri kana ona ndiragwo kana ndicokeragirwo ati uria njiragwo atiriri utharia ni muru niguo no anyita nikuonania atiriri dena disconnect now with the church no anyita or even not the church with the gospel or even not the gospel with Christianity no anyita maundu mangi twekaga ithwa Kristiano muithiramu atangigika kurigana witikio wake hawezi fanya ukigwa kuri ithiramu ukaigwa muithiramu aria strict ati gutiri muithiramu uria etikiti arumagirira akoni ni ithaa riria riakinya ria mahoya no nginya hoyo na ngikorwa riku aithwe by the way no nginya ona ungikorwa riku ati heka mugeka tagatiga aige mu Kristiano ahoyaga kiundu keumira na giko kiundu kiurupio hau no waririkanagira Ngai wake angigua meicire we mwathani Jesu Kristo kana ni athukio ni mwiri hau no mu Kristo ithu tuko mihango-ini ya gwethambia na gutira makania kana ikuonekanira kanitha-ini na nikio wonaga aige ao na even now mundu ahunjia ri arikia kuhunjia ri kuma hau enda gutuika muteti urenda kuma gospel-ini ugatuika muteti niki kwa nini we tajira we urenda kuma gospel-ini ugatuika muteti niki na niwe uteti-ini gukoragwo na ndeto iriku ona to gukoragwo na ndeto iriku watigira ngondu ciaku icio wahetwo ni Ngai kuri ureithagie ni urenda kuma hau you see mundu agiambia ona tha ici ri ona ni ukuona andu aingi aria mena kanyamu ri no nginya meyumirie tondu after kindu gitagwo money you look for power nanyita after money you look for power nanyita riu koguo ri mani maundu tuwi utindati ukindegena hau taka president ni arariria ni araukirira makanitha ithu turatũmokagirira hana tukaiga matigerete njira iria magire ni kugara twe ha Kijabe street ma demonstrate ukana mahiga ndio kuja na mawe tuko hapa Kijabe street nini maundu matirikagwo ro ũguo when we keep quiet na marekwo ni andu tuwi na ona acio ni maramenya uma they know the truth no to ni mikora ikuria ri ni ara merirwo ni ngari ciena kiria ri ciekirite skin ya burire me ku kiugo-ini maria kamwe nginya ona acirika acio marero no maramenya ni maheni makiui ni moi they know
Ndwe kanitha ire na intimidation ijoru muno. Okondo wamenya. Kwanza kwirwa ati ni kuingatwo kanitha ni kurugamio gia thi. Ni kuingatwo kanitha mwana waku ndakabatithio. Me ire na intimidation ijoru muno. Rie njuwe atiriri. Gutire kanitha ona umwe wa gutwara kwa Ngai. Ni uthingu na utheru. Icio nicio igagukinyia kwa Ngai. Na gutira makania kanua gaku gukira kauge ciugo iriku. Oko nduri muthingu na nduri mutheru we kwa Ngai mutikonana. Ke utindo kehenererio na gukukira gwa ciathire cia ikurukire. Ya ngogure magutanga magwika atia. Maundu macio mothe Ngai ona ni atutigire tene. Ngai atigire kirumi na agitiga kirathimo haha. Yo thome Deuteronomy 27 na 28 is going to tell you that. Ati ni atwiraga wega muno we cagurire kirathimo. Wanyita. Na maundu maria wikaga macio tu ni makugucagiria kirathimo kana magakuguceria kirumi. Wanyita. Indo icio Ngai ni atutigire tiare cio guku. Ndagurire Ngai ni observer. Na nikio tano raigwa ni momorete kanitha. Aca. Ona maundu macio mothe magikagwo guku. Magikagwo. Riko kaigwa Ngai akiharuruka akimomora kanitha wa ACK. Ikirutha kiu. Aca. Kana cio igwa makihura thimu makihenania. Makiraga ni mahoni andu. Atuigwa atia ni megite undu. Gutire. God is just an observer. Ngai atwirораgira riu uguo na maitho. Wira wake uria munene wa kwandika riboti yaku. Athiri undu ungi. Riboti yaku. Tikwa undu ungi. Ndakwirire observer tari turorete githurano giki. Makauma kundu na kundu. Thi othe. Makauma kundu na kundu. No moka. Ona mangikona kura ikuitwo na makonia matingiaria matikaria nwanyita no riboti ne ona makauga atiriri nituonire gikiyu nwanyita na Ngai gathi riboti yake atiriri ndoni aingira gicumu ndaponire nginya gicomoka. Asante sana na nwanguo mundu etagwo riri